No aruti a wĩra thibitarĩ-inĩ wa Malaba County-inĩ ya Kakamega nĩ magunĩkĩte na ceceni ya kuongithĩria ciana ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya gũtigĩra ciana nĩ ciongithio mĩeri 6 hatarĩ gũtigithĩrio. Oho mweke ũyũ nĩ ũtũmĩte aruti a wĩra thibitarĩ-inĩ makorwo na kanya kega gũtungatĩra arwaru na njĩra nginyanĩru mategũtinda magĩcoka na mĩciĩ kwamba kũrora ciana ciao. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria ceceni no mũtumia wa ũrĩa ũrarĩ gavana wa Kakamega Priscilla Oparanya augĩte mehotorete kũnyitana na thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo gũtigĩra motungata ma ũrigitani nĩ magacĩrithio. This facility help us to breastfeed the child. Tuko na mtoto, unakuwa na mtoto karibu na yeye, una bond na mtoto wako. Hata ukifanya kazi hauna wasiwasi kwa sababu mtoto yuko karibu. Hiyo maneno ya absenteeism haitakuwa, na maneno ya mama kuacha nyumbani mtoto atapewa maziwa maji kabla ya 6 months, hiyo sasa hakuna. Na bonding itakuwa very very high, mama atabond na mtoto, and this also caters for hiyo nurturing care because anafanya kazi lakini anasikiza mtoto wake hata kiafya. Mtoto ako na fever, mtoto ananyonya, na inapeana mama nyakati mzuri mama na mtoto wake.